ceceni ya Inoro TV. Githina mbere na kwirorera Inoro TV orege geitheka rucine mathaini ma tabarira ya Kimuri no itanathie mwana uria wa Kimuri kunyitanira na Michael Jega na Ndirito Ihura Nyambe gumenyithie mohoro maria maratukinyira goko studio ithaini riri ria thaa ithatu na ni ati muthuri umwe wa itura ria Sabasaba county-ini ya Murang'a neikitio ngono thutha wake kubura niwe uroragire mwari wa kirathi gia form 1. Muthuri uyu andikithitie ripoti kuri borithi ati anyitirwo ni marakara thutha wa kuhofaniria mwari mari ikeno-ini na mwanake mendugu. Mwiri wa muiritu uyu wonekanite karafatini ya farafara ya kuma Keno guthie Murang'a. Karafatini no farafara-ini nene ya kuma Keno guthie Murang'a niho mwiri wa kairetu gaka karia karari muruto wa form 1 cukuru-ini wa Sabasaba wonetwo ni ahitukiri. Mwiri wa muiretu uyu na uria ni wa miaka 16 urari na nguraro njoru mutwe na arari muthecange na kahiu njohero-ini. Mwana ucio twakora arikitio handu haha ngirora karafatini na imana thakame mwena umwe ni akuringitwo na haha njohero ni aronekana imana kahiu aguthecetwo. Itura ritu na kieha kiingi muno. Uhoro wa kieha ni ati mwikwirwo munene wa njuragano eno ni ithe uri urikitie guikio ngono hamwe na mufuto uri arekwirwo ekirite akigera giko giki kia magigi wiyurite thakame. Na no turie thirikari haria mangihota gututeithia matuteithiririe na security ni tondu ono wikite giko giki ari haha kana hihi hari ari no wa itura ririku gutire hindi mundu ucio imire kuneni okeka giko ta kiriku ni atutigana kiha kinene muno ni undu wa mwana ucio witu turendete. Kuringana na munini wa kamanda wa borithi Maragwa Isaya Mose, mundurume uyu ni arikitie kumbura niwe wagerire ngero eno thutha wa kumuhofaniria magikenia na kuonana kimwiri na mwanake omwe na agiikia mwiri karafatini no thutha wa kunina thiku cigana no tari uroneka mundurume uyu aracoka ho na kugucagucia niguo woneke. Undu ucio watumakia muno riu tukarigwo kana ni kwa jakirwo agicoka gucokio oima mugerengero. Riu nao thirikari itu matuike akurora maundu mamwe ta maya mwana ucio kihoto giake kionekane. Ni giko gikumithitio na njira nene ni muingi hamwe na atongoria na Waithira wa Ndungu ni MCA wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Murang'a. Na ni ndiroria thirikari makinya maria magiriire na no tukubuata nginya uria wikite ngero iyo akorwo akinyitwo. Tutikureka moyo ngiure nikio ndirera ciana muthenya umuthi mwimenyererei mutigetegeria nduma iko tondu nducio uroneka wikitwo kiroko kia nduma. Mundurume uyu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Sabasaba atanyite gukinywo igoti-ini muthi wa rucio. Ngiribotera Inoro TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Ndeto cia kieha icio Victor Kinothia waturokeria rucini cia muthuri kuhiukirwo ni marakara tondu ni akora mwari ena mwanake kinya kamuraga. Icio nicio cia tiriha Inoro rucini twe mathaa ma Kimuri na nindirona muno uyu ungi Michael Jega tayari gutwarithia na mbere. Michael Jega, happy new year. Karibu sana. Happy new year to you too, my brother. Ndakena muno ni gukuona rucini ruru na ni etaguo ngatho nyingi muno ukurugo wega o wega pio itare na uru haria ndireona ndiona hehega iwe utariete nie na nie no kuhorera kuria kwa mbari citu ndigwete kunuka na cere ni gugiukira riu tukianjanirie na Kimuri niguo ni mwaka uria witagwo wahitio tahoya na gorige niguo uyu turaugaga githurano ni kia mwaka uyu ungi riu ni kia mwaka uyu na nurakiona uria maragithima igita na madondo akumwe makiuga kuria kungi atia ici ciothe ni tuguciaririria thiini wa tabarira ya Kimuri. Thengio muno ni ndoimira. Asanti. Twarithia. Haya.
Gatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthi tukauga happy new year haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho matanya makwa ati muri thayu tago Michael Jengo muthenya ni juga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo nuko tukiiga handu hothe bururi wa gikuyu wa ruma. Jabaira, good morning. Happy new year. Happy new year. Mathiko ko yathira ro uguo mundu tutonanete turonire o hindi ya turonire o twicenjia shift na ningi kurenga kiande kwa ndagitari na nyingi twiku ria twathire kwa ndagitari wa Lazojet niguo twirigaine no gaicokia ngatho ni maundu maingi muno makihanikite itagataini ki uthiete gathie ngekora nginya Isibania mwaka wa Kenya na ndoi mwaka wa Kenya na Tanzania kou gakorwo na kuo Kimuri ndorio haja baira gerando tutiko tuthiete nake handu hothe na kuria andu amwe mekiraga macuka kou kundu kou ri kwina ruriri rwitagwo Akuria ni andu ndakorire mila ciao cia very deep mila imwe kwaja cia tene muno irio kuo kou kairetu ndugatigo ikara uguo nigekwirwo thionane na ucoguo na kuria na tataguo kuguo na marua matumia kou mekuo muno mairetu na toguo tu mila ingi ndikiru muno ati andu ni meguka na maiye mwiri na mathie mauge tuthiko thikana tiko thikaha na mahurie mwiri na ni mwana na mathie naguo ndakionire maundu maingi muno no kwiragwo kumagara ni kuona gato maundu mumagari no yeragwo na wanjwa igiri nima na twacokia ngatho toguo agweta riu andu maturaga mamakanagia guku 2022 yakinya ni weno atorerire andu atiriri guti undu mugeni ugwikika no uria gwikagwo tauwe uthuranite maita maigana ni thuranangite na muthenya ucio tugathurana muthenya umwe ni na Jabaira ni njui ni twakorwo haha twire andu uria kuhana tumarehere maundu uria maraumirira na kumanagia na hau thutha wa kaida kanini uria ugathurwo mutongoria wa bururi uria ugathurwo MCA wanyu uria ugathurwo MP wanyu uria ugathurwo senator kana governor kana mama county athurwo nehitithio na kumanagia na hau bururi uthi na mbere gutigatuika muthenya ungi ati gutire riua ati woi mariu kwina andu magutire riua candidate wakwa ndanathurwo wapi gugakia na mathina mari urai na muthii na mbere na ukona actually ona goma mauta ukona me maigaigi akore wakorwo kirio ni igego itigatiga the candidate wako ni atondo candidate waku ni athuru igego ni atiga gutuma no menya kaundu kangi njega tukwira andu ni atiriri wira waku gakwa ari umwe tu ithu ni tugatigwo tukianerira guku tukigangara tukiaria uria turenda waku gakwa ari ucio wikie uinuke na ningino agakwira njenga atiri andu matikogitane kuri andu ngwiciria kuma hindi ni turaragira ndagitari akajohoro igi mental health kuri andu ingi njenga magurukite degree ya marabataro provocation either kurage kana kugerengero nundu wa covid na maundu marathiĩ tora muthuri ta ucio ka ni kuna yenda ria kinyo degree ya gukinywo ta hau tondu oraga mwari atia korwo ni kihia roragire ndu ne tungira understand no ru ni mwari na cokyo we mweri athia kahire ikuguo kwina maundu maingi ta macio njega tukwaria maundu na ningi no tukwaria ndeto ciigemainie na riri ati andu makoretwo makiuga president ya inoke nima ni agathie muthenya ta umuthe mwako na president utari mugikuyu koguo andu matiga utinda magituririkania ni agathie ena package by the way ni gutira package ya president araho mbeca cigana no twira tene hego fetoro petrol station ya kunywa maguta akoragwo atiriri for the life ya an ex president kinyariri agakua ena pension ya uguma maisha make gucenjia gukorwo we president o gukorwo ndari na rules ya ikoragwo wake play under the constitution no maisha make hatiri kindu macenjagia kwa ndiri watiriri njenga tugithomithio handu ndirathoma ati therapy ya githungu wega ati ndetagwo former president
retired. Ni retired president. Yes. No ake address on ya do higo shio the address on ya do the Mr. President. Ti Mr. Former President. Kana Mr. Retired President address ako higo shio the Mr. President. Mr. President. Ho ba mo ka ho kana abi Russia kana abi China address was Mr. President. Eni. Ke tobe tuthagumia macio nduke maigwa kundu kungena njenga tukwirira andu kindu kimwe kumera horo uri wama na nimo gitui twarakorwo na inyue koguo ni mwaka uria tukorwo tukimuhe horo uri ohana thimo 12 kamuhari kemwe na igiri thimo 12 imwe na igiri roiga mwendi gutarwo ni mwenda umenyo indi muthuri gukanio ucio ni kirimo mundu mwega ni atugagirio ni mwathani indi mundu wa mitugo miuru ni amuherithagia mwendi gutarwo jeni ni mwenda umenyo mwendi gutarwo na mwenda umenyo indi muthuri gukanio ucio ni kirimo mundu mwega ni atugagirio ni mwathani indi mundu wa mitugo miuru ni amuherithagia ni uri njenga ni njugite mundu wina cira mundu wa rugiti mundu moito mundu wa kugera aria angi ndikamuikiria kura ona hanini yakwa haha ne jambiririe gucora yura kigure buto cora kibica rigu yoroka njorete makwa haha na haha ngona kani uraingira koguo ongoyo wa rugiti decratic kura yako yo nduri rugiti na macira na ki na kwanja ite igirite na fata muno ni MCA na governor kiu na fata muno nake tondu acio kuria macinani nio makirikuo nio megutwe muthenya wa muthe njenga kwina maundu ta matatu tugukorwo tukirora ni mwaka wa githurano na nijue kwina muthenya tugwita commissioner muthuriti Wanderi Wathenga Wanderi nijue tukumwita muthenya umwe akindire uhoro wigi timeline ni marautire ndomereri kuria mwena wa Naikuru ucia mari kana Naivasha uhoro wigi timeline no horo wigi macira horo wigi civil servants horo wigi ciama njenga ciama ni ira hetokirio iria ciagiriire irio kifati kurugama nacio gucia turi korwo tuna Francis Wathenga Wanderi ni njui ni ari ukata commissioner wa ABC niguo atwire twina maundu maingi maragithie na mbere na twina ageni eri mheshimiwa Jeremiah Ngayo Kioni no turamutanya no twina mheshimiwa wakiri katukuaga tondu kwina andu maraita heshimiwa guku na ndari ona kaundu angigwetanio nako riu ere kire wakiri wakiri kama karibu sana karibu bona na happy new year geithie mwiroreri wa kipindi kia Kimuri ukuria guothe maruma na specifically ke geithie andu maigano na maturaga manjiraga wakiri we tuturaga kipindi giki tukiwatch tori mukoragwo gi kipindi kiega muno gi mataro mwene nyina wa kanari kuma kuria gwitagwo Nazareth murata wako witagwo Timothy kuma kundu witagwo Nyeri na muthuri witagwo Mwangi wa Munanu kuma Naikuru meroragira hingo ciothe na maga guthie mawira mao mathamu meri niguo mathikiririe maundu maria tukoragwo tukiaria guku tondu makorwo mari maundu ma utaro tondu uguo ithagumia riuga mwendi umenyo ni kirathimo o na Biblia igacoka ikauga atiriri ati andu akwa marora ni kwaga umenyo no menyo rimwe ri urio guku no gutuka tutua kigahinga tugathondeka maundu mangi ati uria merwo mundu auga na kanua gake tamuka king'ang'aini ri agacoka kuga aca uguo tiguo ndirendaga kuga na no yende hau kwanjiriria no horo raririo ni mundu witagwo Rinturi Mithika Rinturi araugirie kuria arera andu wa Sangishu matigathake na Kenya ati kuga tagatini ikuwa Sangishu kwina madoa na mamuhe hakika ati ni makuheria madoa mau tutanakinya ithurano ati tondu ati o matingikorwo meru ni mara support William no uku kwina madoa matara support William ritwa riu madoa ri ndihuthiritwo kuma 1992 specifically ko profile mugikuyu wa Rift Valley kuga ati ucio niwe madoa metirwo madoa magitwo thangari no mundu wothe wathikiriirie commission ya waki commission ri warurumiriirie horo cio ri
tondu ni nie ndarugamagirira wathiriwa othe na ndia matakaga ni wathiriwa Gikuyu, Ajaruo, Karejini kana Mugithi ni nie ndama represent na muthuri wetagwo Muthi wa Gathinji. Na ripoti ya Waki Commission na ripoti ya Craig nayo ciothe ni ciaugire wega muno ati ritwa madoa riahuthirirwo ku profile nduriri ni tondu wa gukorwo ni mundu uriri wa kabirena ni Mugikuyu kana gukorwo ni atuika affiliated na kiama kina. Ugithie kinya cira na wa ICC during the pre-trials ya deputy president ni kwaririo na gukireho witnesses wa kwario horo wa madoa no horo wa madoa ni horo wa profiling, na profiling yo ikoragwo njira ya mbere ya kurehe ngui na kuragithia andu na ti hindi yanjiriria yanjiririe kuma hindi ya Hitler ke profile akira Germany atiriri ati mena thina no menya okire into power after depression ya 1933 akimera o mena thina tondu mundu wetagwo Muyahudi na mundu wetagwo communist nio moete indo iria ciagirwo ku Germany ore kana narrative guku kahuthagirwo waku uhoro wa hustler na dynasty ati hustler ndari tondu dynasty ni ari iyo ni profiling na yoragithagia andu waka 1993 kuria bururi wetagwo Yugoslavia na kuo ukianjia ku profile ati ane a Kristiano na ni Ithiramu makiuraga na riu haho ni ho ndenda andu the mathikiririe tondu ti dini yaku ituma kuraganwo ni gukorwo wina uragani ucio ngoro-ini yaku kuria wetagwo Yugoslavia moragire Muslims kundu wetagwo ukithoma history ya Bosnia na Herzegovina mathire makinina population yothe ya anake na arume na tuhi ari othe mekorwo ni Muslims. Ugithondekwo igoti rietagwo the International Criminal Tribunal for Yugoslavia International Criminal Tribunal for kiria tuoka 1994 ni ngiri soon thereafter Rwanda kwe nduriri oigire na maragia rugo emwe difference yao tu no ka culture kanini muno kuria andu metagwo Hutu na andu metagwo Tutsi nio minority no nio mekio na mari na indo nyingi Hutu nio mari majority no bara ya ori ugimithoma wega yanjirie kuhurithanio ni muthungu uria wari kuo the Frenchman Habyarimana riria oragirwo ndege yake hagwari for a long time nigwa koretwo ati andu metagwo Tutsi magitwo ni cockroaches ni nyenje na gwitwo nyenje ri neo ni ugithoma horo wa genocide yuga atiriri first of all a profile watu mundu uyu umuhe karitwa ga utkorwo atiriri ugikorwo ni nyenje ri ugikiuraga nyenje ri nduraigwa tari mundu urora ugita mundu thangarire kana madoa ri ukiheria mundu ucio ri nduraigwa tari undu na magugu onde ucio magugu ikorwo ni undu umwe wa kwanjiria ku profile ku dehumanize a certain community either as a community kana ni tondu wa dini yao kana ni tondu wa political affiliation yao. Clay na Waki Commission share very certain ati andu magitwo madoa metagwo uguo tondu mari a PNU kana mari a Gikuyu Rwanda umuthi ungithie ndigwicirwo na kuri dawa mangithie nduka-ini ugi urenda dawa ya nyenje to no kuhu ungihuthira ritwa riu ndakwira Waki Commission Craig Commission reports ciao na mashira ma ICC clearly stated ati ritwa madoa aria huthirirwo ku profile Mugikuyu na ku profile andu aria mas rugamite na Kibaki riu rinturi agithi kuri uge madoa meherio ri mareherio ni tondu wake no guo koguo horo wake wa kuga ati aruka kuga ati guthuranwo thuti na ni ndiraiguire mundu wetagwo Susan Kihika Kimani Ngũnjiri no andu aria biu dunie ndi ruo gura kwira ati njuge ni ngati iria tutuirie nacio guku makiuga makegeria kwariria rinturi ati uguo tu waminaga uyu ni undu umuthi mundu wothe ungiuga madoa ona mwana munini wari we na miaka 20 umuthi ni akomenya madoa ni ritwa ria wendi umuthi ni akomenya madoa ni ritwa ria kuhaka andu rangi
ko profile niguo andu acio kuga ati ona ugikorwo ni mukariji ni wiko ure ena rutha rwa guthura president uria akwenda ona ndagathure president wake kugu guthi gushurutisha guthreaten anduri that in itself it's against mawatho ma bururi-ini uyu na rinturi adirikane wega kwa kuiria andu makiria ma 1,400 aingi andu acio mari andu aitu na andu aingi acio moragirwo Eldoret na Naikuru na tukinyete hindi ithurano ri mundu akihuthira maritwa ta maugugu ni undu wa ruo muno jenga gukwira gutire handu mundu aragia ruriri rwitu indo ciake cianyaririrwo kana orageirwo itathire kuma kundu witagwo Bomboruru na kuria Mucoro Moroni Mombatha uthie kinya Kakamega Githumo na kuria kungi no kuria andu aitu morageirwo ni tuwi niko na haria muthuri ucio witagwo Rinturi ndikamwita muthuri tondu muthuri ni akoragwo mundu mugimaru kundu guothe kinya Kanua handu hau marari Eldoret Sports Club na haria kanitha wa Kiamba wacinirwo tariki 1 January 2008 ona hatingi kinya kilomita 5 ugikorwo ruo ruu andu acio kinya irode icio kinya umuthi itire ciao nari ciana iria ciacinirwo kanitha iria itakuire ona umuthi ituraga na irema icio ciatwarirwo kinya twacangire mbeca gitoro kinya Ruraya cigithondekwo no irema icio cirioku ucoke 200 days kuri ithurano uhuthire ritwa ta riu no uria wina ruo makiria ni atiriri thutha ucio ari othe mararirie ri kina munini wa president ri utire mundu rakumire ndeto icio cia mundu witagwo Rinturi kiu ni kio gya kumakania ruo kauga atiriri ni mubango rariho ahuthire akorwo nugo kuhuthirwo ahuthire rikitwa riu uguo niguo intimidate andu either makarega kumira guthurana kana magakorwo mathamite already maume na kuguo meke ate itago ni ku force andu kamenya ati kuri utagithurwo ri andu acio ka put conditions iria cigituma atiriri matingeikara kuo hindi ya ithurano no horo cio ni ukuigua kinya na West Pokot ni uthie na mbe na kiria no hatire gitumi kiagirirwo gukorwo ati ugithondeka mucemanio waku wa siasa MCA waku undu wa mbere wagirirwo kumwira ni ati mundu angigweta kaundu kuigua no karehe nguiri umutunye microphone kana umihori tondu politicians amwe ni ta kuguruka makoro magurukite wamunengera kimero oguo ri ahingura kanua ri hakiri cikahingika akaria maundu kinya ma urathoni ta riu bwana Ndiritu nguigua muthuri we harauga ni muhunjia witagwo Gakuyu ira kana ni iyo akiruma former mubunge wa Thika akaria na ciugo cia urathoni na ni mundu retu ni mutongoria tuguthura andu mundu urithia akauga maundu utagirirwo kwaria mbere ya ciana ukamaria king'ang'a-ini na ni kumemerekio ni either ni social media kana ni radio kana ni ki ukaria maundu ma kwaria uhoro wa nguo cia thini cia tumia no maundu maya ri ni sorry ni gotinia ri tutiramaigua makiario ni ndurire iringi ndukuigua mugithiokira auga kiundu ndukuigua mubaruhi okira ndukuigua mukalenjini okira thamu gukire na mwa nare no maundu maya marekika mothe ni andu ya Mount Kenya andu aya tureta atongoria ati nio turenda kuthura Mount Kenya no njegora ni guigua ruo muno kimeta atongoria uga ni ateti na ni ateti aria kirathi gia thi fiu tondu reke njuge atiriri mugikuyu tugire hari Njamba Gitonga na Muthamaki all the mari interdependent gutiri ungia survive hatari no uri ungi na ndurire ciothe cikoragwo cihana uguo na ni manduri waraigua atiriri mundu athiete Kakamega athie kuruma atongoria Kakamega ya Western Kenya ona munini wa president no kana guthie Meru ajie kwira mwalimu wako etagwo Mr. Kiraitu a brilliant lawyer and scholar ile masters yake Harvard akamwira ati ni mujinga akako acoka goka akauga
andå aitå arä a mathåkå na mbeca ciao nä kå rä a ciumä ri makanjia bengi makanjia scholarship programs cirateithia ciana cia to cia gä kå yå cia bå rå ri må gima na å gatongoria Equity Bank atongoria acio akameta nä mbwenyenyi andå umuthi ati biacara citå ona cie nyinyi na under difficult circumstances miaka mingi muno ri kuu nikuo makombaga mbeca ugacoka kathie kumaruma tutire tuiwo marumite mu gitonga kimwe kalenjini na nirekuo tutire tuiwo mathiete makaruma mu itonga cia ikamba-ini kana cia baruya na ithu andu arakwira na tondu ti atongoria ndakwira ni ateti aya me Mount Kenya ingi na Ngai no mwega tondu 80% yao maticokaga nio marahingura kanua kuruma muthamaki nio marathihungura kanua kwiyata nio hingo ciothe ungimona moka king'ang'a-ini kana me television-ini kana radio-ini makorona marakara makasiriko riwe betagwo makasiriko ukaigua uria wothe mararia ri ni undu utari wa gwaka ruriri rwitu ni undu utari wa kunyitithania ruriri rwitu ni undu wa kwenda kuonania kuhotomia ruriri rwitu gutuma ruriri rwitu gorwo atiriri ona twina wingi witu ri no tongoria twina guo guku ri twatuika ati ni twatuikire andu useless ati ni maguthie nginya mecirie no manengere tumwana tunini guku tino tuneane ona ndigwici no makiri makinya hindi ya kunengerwo muthigi ati oni makunengera muthigi mundu ungi utari wa guku utuike ati mundu roka makoya kura Mount Kenya ri akagera kwi mundu ucio no ngiro aria maramunengera muthigi ri na biyo to no nyende kumenya ukoro ni athuri ake amari no nyende kumenya atiri ni amwaki uriku tondu kwi maundu mangi mararia ukaigua mbunge wa na guku nginyiri akathie akajia kuruma mbunge wa Kieni na ndakwirire Kieni ukoro kwi mundu rutite wira wethe ni guthie guthaithana kwa andu mabarabara ni mundu witagwo Kanini Kega akajia kumwitha Kanini Koru akajia kugua maundu mangi ciugo ingi ona ndingire gucokia tondu ciana ciakwa na cigikigua ngiaria maundu mau ona no cirio ni nda acio ni o turauga ati ni watongoria ri ati ndio twathire kuneana hari uguo matutongorie no reke nyambe admit undu umwe ithurano cia Jubilee cia 2017 nomination icio itiari nominations aria mahotire kuhota kima ni anini muno na no igua o muthi maturumaga muthamaki na matihotomagia ruriri rwao aria manengirwo matigiti matandizavite ri acio nio marumaga munene wa bururi na mairwo atiriri andu matirariganirwo ira ndio no ura watchira kipindi kirari competitor wa nyu wetagwo Nation TV kuonania maundu maria munene wa bururi ekite Mount Kenya no aya matirenda kuona uguo aya no guthio kaigua mundu akiuga ati atirami ndiriagu aya ari no kuigua kuri uguo mbunge wa kundu wetagwo Kandara agathie na kuri Kieni riga kirumo kanini akaria maundu magi ati na ndukuhota kumacokera ahoro wa mbura uri acio ri watumia twetaga nyagacu mutumia utari na hadafu na mekwo ingi muno kegwire mwana ni aiguire ruriri rwitu otha tondu kwende ithiru na etari ithiru kaindi meruka ritwa riu ria madoa reke gwire ona ria cenjio atia niriahuthirirwo 92 niriahuthirirwo 97 niriahuthirirwo 207 na 208 na mugikuyu ugaga atiriri mundu wanarumwo ni nyoka onaga kamukwa akaruga koguo rinturi ndagatuhenie ati ndaramenyaga uria araugaga wetha ni gutumwa aratumitwo kana no urenda kuuga uhoro ucio ri ke tumukomithie na ritwa ria mwathani ro na njoi Jabaira nyona ona Jabaira andika kaundu kamenya hekiuria gikuma ukinene muno no tajira tiriri wakiri garana gutiri mwatu wage siasa turona kwa kaida gaka
utari na gacoke kaguruki woka ni mwena wa Raila Odinga oko gakora mundu gwitwo Junet nao na Babu Owino ciugo maundu mamwe mareka hau tucoke twiho haya woka mwena uyu nginyingi wa goko UDA wakora na kuoneta mwato mugima wothe na tucoke tuguruki riu urauga ne hofa ugakora so aya ari wakora aya magasogotha aya na wa magacokeria aya gakigwa ndina guoya muno August ino eguka tondu o uria tucoki tuguruki turathie na mbere na guthie tugithecaga haha noho nao aikia kura maritwika maria njia gwikiririo ino mundu arakaniririo niguo mucokeria mukana hurana tugwikatia twita bururi tutikana kinye haria twari 2007 2008 reke njuge undu umwe ni atiriri ni twagirirwo tuhoe na andu aitu mathikiririe ciugo iria mwamera ati we na tondu horo ni mucokerete ya hati mundu uria urathura ri umenye ni mira image yaku ungikorwo mundu uria urathura biu ndu we ni muici umenye ri we ni mira image yaku ungikorwo uria urathie guthura haria ni mundu wa corrupt umenye no ona weri ungihoka mweke niguo ngireka itondu wa riri na nijirega kuigua muheshimiwa Martha Karua akĩaria ũhoro ũcio akiuga ũngĩkorwo nĩ ũrauga atĩ mũndũ waiya mbeca na nĩ arehe kanitha waku kana nĩ aiya mbeca cia mũingĩ iria ciagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ kana kĩrĩa kana gwaka barabara akũrehera rũitĩki rwa 500 rĩ na woya rĩ na ũguo ũcio nĩ mwega tondũ nĩ raiya gakũrehera rĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ta wĩcirie atĩrĩrĩ we mũtumia kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩwe ndĩrarĩria wĩna ngũkũ mundu ni eka aiya njogoo yaku athia mithĩnja aria tuindo tuothe atigia tumathagirwo turia tumaguru tu haria kianda turia tukorwo na ndwara agutherũkĩria gathubu akurehera ugi atiriri uria ni mwega at least ni anjokeria kanyamu tondu umenye ciringi yothe ya Kenya iyagwo umenye ciringi iyo yagirirwo gukorwo ni arathomithia ciana ciaku cukuru ciringi iyo ni ukorwo igithondeka barabara gwikira ndawa thibitari etc ni tuwi ni amaraia mbeca ici no ciarehwo ri mukahura rui riu ri no wiciria ndireciria atiriri ati biu ndaguthia njega atiriri uyu ni kashia nyandikite haria supermarket ndahingura gatuka uyu ni kashia wako nere amenya ni aranjia njoke ngamutua financial controller riu ri tongigikorirwo hena kiundu kinori muhando itaramenya umenye hingo ciothe urerwo ati mundu wothe utaramenya kuria mbeca ciake iria arakurera ciruma ri umwitigire muno na muthuri wetagwo Kabarage Nyerere augire mundu ngikona mundu wothe urera kwanyuka kuria ikuru na ndari na gutiri mbeca atangihuthe niguo athie kuria ikuru ri umwitigire muno umwitigire muno tondu atonya haria reke ngwire bururi uyu ni ukendio mwaka wa 1978 twari at par na mabururi ndakwira Singapore, South Korea, Taiwan, Indonesia, Malaysia umuthiri andu acio ni matuheaga aid bururi ta Singapore ri gutuikaga atiriri ona planning ya Singapore ri mokite kuhoya plan imwe guku Nairobi ona he mbeca maheirwo ni thirikari ya Kenya riu ri electronics icio yothe twina cio ri cirauma naku ithue niki tondu he miaka handu twathire andu aya magithie uguo mathie ha economic take off 1978 ri ithue itu ri tugithie ona plane tugicoka tugikuruka uguo hindi no Kibaki oka tuteithia ningi ni twanjia kwambatira Uhuru ni oka ni ambateire biu taruo ngiroro korwo ni horo wa mbeca iria cirakorektwo ni KRA ri kwana ni cithiite ni kwambata cirambatira no hajia kuona barabara ni cirathondekwo no na thitima ni iratonya githomo ni gia twika gia tu umuthi waigua korwo ni cukuru ici ciretwo cia TVET
mwana wothe uri otanahota ku transit kuma form 4 guthie university ni aguthi cukuru ya TVET ino thirikari irakorwo rihite 30,000 we muciari uragirirwo uthie wo urihe 26 mwaka ungeremwo ri ni uguthi kuri andu metagwo help na mwana uyu ni akuheo runi ruu athome agete na practical skills either ni cia guthondeka thitima ni cia guthondeka ni cia plumbing kana ni cia masonry mbeca icio ri cirauma ku ni ithuĩ tũraruta magoti no maũndũ mau mothe matingĩthiĩ na mbere ũngĩkorwo mbeca iria ciothe ciũkĩte ri marekĩra mĩhuko yao mbeca ici nĩcio cireka campaigns ici totally unsustainable tondũ campaign yothe ĩrekwo ũmũthĩ kegwĩre mbeca iria cikũhũthĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ no njega arĩa maragĩthondeka ma-t-shirt na kĩrĩa nĩ magũgĩthondeka tũbeca no ũmenye atĩrĩrĩ uchumi witũ gũcokete gũkũ Mount Kenya ũmenye igoti rĩu rĩiyagwo mwa contribute ka 55% ya igoti rĩa bũrũri ũyũ no ũcio nĩ ũhoro wa ma na andũ arĩa marenda gwetha statistics 55% ya igoti rĩa bũrũri ũyũ riuma kũrĩ andũ akuma gĩtũro gĩkĩ Mount Kenya no iria icokaga kuo rĩ nĩ less than 30%. Tũkorwo mbeca tukaruta nyingĩ tukagaĩrwo nyinyi tondu iria nyingĩ turutire rĩ nĩ kũiywo ciywo na gũkũ harĩ o mũndũ roka gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ tweranĩire andũ aitũ twĩcirie mũno na ũgĩetha mũtongoria waku rĩ ũmenye ũrathura image yaku werora gĩcicio-inĩ ũguo rĩ kĩrĩa wonaga rĩ ũthuri ũcio okorwo ukionaga muici ri githure muici okorwo wenda kura muragani ri githuri ucio no umenye miaka ĩngĩ 5 tukarira na rimwe jabaira rĩu rĩ njĩka tũthomaga rĩ na tũtonye andũ thĩinĩ wa ng'enda Google ũthiũ type mabuku marĩa mandĩkĩtwo bũrũri wa Rwanda no wandĩke ũrĩa ũkwandĩka genocide books irari horo wa genocide na nĩ nyingĩ njega temũrerwo memory and justice in post genocide Rwanda ma nwangarithi twandĩkĩte harĩ ngĩ even njega ndatũmĩtwo nĩ Professor Theuri kũrĩa kũrora ũhoro wĩgiĩ Rwanda kabuku njega kararia ũhoro wa wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga nawe haha ĩraria ũhoro wĩgiĩ the media and the Rwandan genocide ibuku rĩu rĩrĩ ho nĩ maingĩ njega the order of genocide kwanja hena title ĩngĩ mũndũ witũ eyewitnesses cia genocide andũ arĩa matigĩtwo hena ibuku rĩandĩkĩtwo Christianity and genocide in Rwanda hĩndĩ waragia ũhoro wa mũtungatĩri nĩ ũkĩigua hena ĩngĩ njega ĩrerwo atĩ who must die mabuku macio meho ukerwo inside the hotel Rwanda my father nĩ ũkĩmĩoĩ ibuku rĩu na ibuku rĩngĩ rĩrerwo Rwanda genocide stories Paul Kagame and the Rwanda njega mabuku macio ndathomera andũ nĩguo rĩrĩ na rĩu rĩrĩ njega who must die in Rwanda's genocide ndathoma maũndũ macio na ningĩ no ndwara andũ ũhoro hanini twĩrire andũ njega mwaka tũkũmahe ũhoro he mũthuri professor ukoragwo kũrĩa Kimathi anyandĩkĩra utonye tu wandĩke image thĩinĩ wa internet thĩinĩ wa net Rwanda genocide remembered 25 years later uthome maũndũ macio mothe indo njĩrire njega he andũ ũhoro thingĩ no utonye o thĩinĩ wa internet nĩ wandĩke the order of genocide race power and war in Rwanda uthome maũndũ macio harĩ ngĩ neweretwo the Rwandan genocide no uthio gĩthomaga maũndũ macio mothe nĩguo njega tondũ ngero ĩrĩa ndĩrona nĩ atĩ ndeto icio rĩrĩa cia mũthuri wĩtagwo Asha ndiũrĩa etagwo kĩndũ ndaririkana no nĩ atĩ na mbui nyingĩ mũno mũthuri ũcio na ndeciragia njega kũringana na andũ arĩa mathiaga thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ thamũndakĩre Mũgĩkũyũ nĩ atĩ mbui nĩ mahũa ma athuri nĩ ũgemu
wathuri waraigua guo ni ugemu wathuri ate muthuri uhana ugwa ngioka no nginyagia ona atumia amegoikaite uruma ikare wega niguo andu mebange tondu niguo gitio kinene no cio ni uhoro ate kirani jenga kiramakirie ni ate andu aria marahanyukire kwenda kuga ate ndekite uru ni andu aria turaria ate county commissioner moge koyo arahurirwo guo uri utari wona no agikuyo riu ri tukoire mweke ucio twina njega tondu atiriri ithuĩ tutikoragwo turi akwanyu inyuĩ muri aruguru niguo tumwitaga bara ukadiuka Kiambu ona ndiukaga Nyeri ona ndiukaga Murang'a ugira andu ate tutanaikiria ri ugira andu ate itondu ndeto ici ri irario tare ithoru no turatangathaga ha twe nawe jenga twari nie na professor kiugo kia mwihoko kuri andu aria marakwirorera na wariria andu aruguru reke nyambe njugi atiriri ruguru ri ti migunda twaheirwo baba athire Rift Valley ekana kanini na maisha make mothe atuire atungataga muthungu riria wiathi waheanirwo ri migunda ĩrĩa yairwo nĩ Agĩkũyũ a Rift Valley kuri mathire kuo abere mathire kuo guthukuma kana kuheana utungata kwi migunda ya thungu niguo mahote kuriha igoti no mari okuo mumenye system ya ĩrĩa yari kuhindi yori muthungu ri warutagira wira ri ni akuheaga kamugunda kanini gakurima mathaa maku amadividaga 75% ya mathaa maku ma wira ri ukatungata muthungu no ni akuhete ĩka ĩmwe yaku ya kurima na nimetekerijo kinya kuiga mahiu mao andu acio riria gwokire kuheana wiathiri athungu aria mechirire kurari andu acio makinyitana arume a Rift Valley makinyitana uria wona chama cia atumia umuthiri arume nio maina chamas aria maruta wira kwa muthungu aria mari arimu aria mathu kwa borithi aria maruta ki magithondeka cooperative societies makigura mugunda gwito for example baba magatire kundu marutaga magana igana kana 20 kinya riu maximum tagirie tu makigura mugunda wetagwo Turi Farmers ma migura ri magiheo makigairwo tufuroti magiaka gicagi no mundu ningi akaheo ĩka ĩmwe ya kurima ĩka icio ingi ciothe ri cikarimwo commercially kwari na pairethera kwari na ng'ombe cia ndĩri yari mwoko mwaciari mugunda ucio wahotire kugura mugunda ungi wa Turi Farmers ya Elbagon na Turi Farmers ya Rungai iyo ni njira ĩmwe guthondeka ma cooperatives njira ĩngĩ yari ya uhoro wa kiriari akugura migunda ri ni andu manyitanire from Central Kenya to Central Kenya ni kuingi handu muno ri ni kukunderire makithondeka kambuni cia kugura migunda ugithi kundu wetagwo kuria Bahati ni guthii okore handu hetagwo bibilioni acio ni andu akuma Limuru bibilioni manyitanire magithi makigura mugunda magikomba mbeca makigura mugunda waigua wanaigua horo wa Kiamba ni andu maumite Kiamba makinyitana magithi makigura mugunda na makiriha maruni ma mugunda ucio wathi kundu wetagwo Ban Forest kundu wetagwo Kondo Farm na wandu makinyitana kuri na wandu kwanjiriirio kambuni cietagwo land buying company ta ngwatanĩro mutukanio ningi kuu ni andu mathio kagura shares ngwatanĩro ikigura migunda Njoro ikigura migunda Trans Nzoia ikigura migunda Uasin Gishu the third way ya migunda gusettle ni kindu gietagwo thirikari ya Ngeretha yathi gwithondekwo kindu gietagwo settlement fund trustee settlement fund trustee ri ni mbeca imwe ciaheanitwo ni thirikari ya Ngeretha kurisetwo andu na ricio ni mbeca icio ni cio yuga atiriri he kairia milioni 6 Mugikuyu atunyirwo ni muthunguri Mugikuyu mwebra mumiro atunyire muthunguri mbeca icio cia settlement fund trustee ni ahotire kugura eka 1.2 million guku tuli koguo hario eka 4.2 million cituraga na thungu na ni igwa Del Monte akakuzi ya Mabruku iyo yari migunda itu settlement fund trustee ri yade na policy imwe
andu haria mugunda ucio wagurwo ri 60% ri andu riria dominant hau ri makayo 60% ya mugunda ucio no 40% kaheo a Kenya aria angi othe kwenda settlement schemes Bomet ni kwenda settlement scheme Muhuroni ni kwenda na settlement scheme Githii ni kwenda settlement scheme Nyandarua na Laikipia no Gikuyu tondu wa uikari wake wa land tenure ri taru ara mahirwo Nyandarua ri migunda yo magikwira tukuheo tondu ni gukombero makombagirwo mbeca icio ni marihire it was a fund no ni mbeca macoka kuria wegerwo 60% tondu kugunia Gikuyu makire ingiri ni kwari na Githii ni kwari na Baruya ni kwari na Jaruo ni kwari na Kalenjin ni kwari na Maathai no aya ngiri tondu wira wa amwe ti kuhoro wa kurima ri makiendia migunda yao koguo athisa Nyandarua ri ukora kindu 95% ni Agikuyu no Nyandarua yagirirwo ukorwo ina Gikuyu 60% no nduriri iria cia gairwo migunda ya settlement fund trustee ri ni mendirie no athikiriria riu ri nyaji njugu undu umwe migunda yo tikuheo twaheirwo migunda yo ni kugura twagurire oria rikiugaga ati migunda ya na guku Southern Kikuyu Mugikuyu agurire kuma kuri andu metagwo Maathai na andu mengi metagwo Ndrufu na mahiu mao nago muhaka wa Mugikuyu na Maathai wari kirima kia Ng'ong'o na Rũĩ rwa Mbagathi by 1903 migunda yo ni kugura twagurire na nigirigana na itetu ri kwajio bara ri gira my father na my mother moke Nairobi my father akinjira na moi migunda yo ni kugura magurire matikwenderio guoya miaka yo tikwenderio guoya ni kugura magurire na makauma guku mathiete ku iguru gutiri matingitha matondu ni tikuheo mahirwo ni kugura magurire na thigino yao noguo kwira andu a Rift Valley no muthe andu a Rift Valley ni moi guku muceni urendere igua guku onda ingiri marauga ri ithuĩ tutikwenderwo guoya na tutikumakio thĩ nĩ tondu wa gũthretenwo ndagĩka ĩmwe nĩ nturi nĩ agũkorwo agĩkinywo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuga andũ mandũ makorwo makĩeherio nĩ njũĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkĩguthũka kũu igoti-inĩ kahinda gatarĩ kũnene tũkĩonania atĩa kũrathiĩ na mbere.